Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũthiĩ na mbere gwĩkĩrana hinya na kũmanĩria na kiugo gĩake kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana wathani wa Jesu Kristo ũrĩa Jesu athanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta Ngai na ahana ta mwathani na to ũguo ũrĩa onanirie wathani wake rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ tondũ onokorwo arĩ Ngai andũ aingĩ mamuonaga ahana ngombo na maũndũ marĩa ekaga ti maũndũ mangĩahotire kũmũtigithũkania na andũ arĩa angĩ no reke ngwĩre arĩ Ngai na arĩ mwathani na tũkoretwo tũkĩona atĩ tũtiagĩrĩirwo tu no gwĩtĩkia Jesu ta mũhonokia nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũmenya ona ahana ta mwathani ũngĩtwatha nĩ tuonire wathani wothe umaga kũrĩ Ngai nĩ tuonete ũrĩa Jesu ekire nĩgetha atuĩke mwathani na ira nĩ tũronire atĩ nĩ aingĩrire Jerusalemu ti na mbarathi kana maũndũ ma ũnene marĩa atongoria mangĩetereire kana mangĩacũthĩrĩirie aingĩrire Jerusalemu na ndigiri kana nĩyo twĩtaga ng'unda na tũrona Ngai no atũcerere na ndigiri no rĩu na ithuĩ tondũ meciria maitũ makoragwo moĩ Ngai no okire kũrĩ ithuĩ na mbarathi no okire kũrĩ ithuĩ na rimo tũkaga kũmuona tondũ thĩinĩ wa meciria maitũ na reke ririkana na maandĩko maiga atĩ meciria manyu timo meciria makwa rĩmwe Ngai no agũcerere no ũrĩa agĩũka ti ũrĩa ũreciragia atĩ nĩ egũka Ngai angĩrotũteithia tũtikanakinye handũ tũmisi Ngai kana atũrĩrĩre tondũ tũtionire agĩtũcerera nĩ tondũ tũ expectaga egũka from A no okire from D. Ngai nĩ atũteithie na tha ciake ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore aspect ĩngĩ ya Jesu kũingĩra Jerusalem. Jesu agĩthiĩ Jerusalem rĩ, nĩ oĩ atĩ Ayahudi na atongoria a Ayahudi matiamwendete. Ĩ ũcio nĩ ũndũ oĩ. Nĩ amenyaga kinya nĩ marĩ na mũbango wa kũmũraga. Nĩ mamenyaga gũtirĩ ũndũ mangĩtigana naguo matamweheretie. No Jesu ndorĩire threat ciao kana ndorĩire ũru wao. Actually ũrĩa ekire na nĩ ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ confrontation. Aingĩrire Jerusalem ona akĩmenyaga kwĩna guoya, kwĩna mũtino, andũ aya no mamũrage, andũ aya no mamwĩke ũru. Jesu aingĩrire Jerusalemu ta mũthamaki agĩconfront maũndũ marĩa angĩetigĩrĩre, ĩ maũndũ marĩa mangĩarĩ mamũhe guoya-rĩ, agĩtuĩka wa kũmũconfront. Nĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtuonithia wathani wake na to kũingĩra aingĩrire. Reke ngwĩre ũngĩmenya handũ hena ũgwati ũkũgeria kũingĩra ũkĩhitha ĩĩ kana okorwo ti ũguo ũrĩre wehere handũ hau biũ. Jesu aingĩrire agĩcoka agĩthiĩ hekarũ akĩoya mũcarica akĩingata othe arĩa mekaga atĩ arĩa mathogoranaga kũrĩa hekarũ-inĩ. Ndaingĩrire Jerusalemu tarĩ mũndũ ũrehitha, aingĩrire agĩconfront maũndũ marĩa arĩ supposed gũkorwo akĩmetigĩra. Reke ngũrie kĩũria my brother na my sister, nĩ maita maigana ũragĩra maũndũ handũ ha kũma confront, handũ ha kũmang'ethera, we nĩ kũmorĩra ũmoragĩra. Tokorwo nĩ kũrĩ discussion mũrĩ mũkorwo mwĩnayo na mũndũ, tokorwo nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku, ĩĩ kana your boss kana mũndũ fulani, no guoya nĩ ũtũmĩte ũrĩre ũndũ ũcio. Ndwendaga kũ discuss topic ĩyo, nĩ wagire courage ya kũng'ethera ũndũ ũcio, ũkĩaga courage ya gũ confront ũndũ ũcio. Mwathani Jesu atuonithirie atĩrĩrĩ, ũtangĩ confront kana ũng'ethanĩre na maũndũ marĩa wĩtigagĩra ũgũtũra wĩ ngombo. Ĩ reke ngwĩre ũguo, true lordship ĩ kana wathani wa ma wonekanaga rĩrĩa twang'ethanĩra na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtigĩra. Ũguo o ta ũrĩa Jesu aingĩrire Jerusalemu mũthenya barigici atarĩ na guoya na akĩng'ethanĩra na maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtigĩra, nĩguo Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, maũndũ marĩa twĩtigagĩra, maũndũ tũtũraga tũrũaga namo na nĩ tũkarigwo gũgathiĩ atĩa. Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, tũng'ethanĩre namo. Ĩ na reke ngwĩre, rĩrĩa twang'ethanĩra na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩtigĩra, Ngai nĩ atũteithagia na nĩyonithagia arĩ na hinya ithenya ritũ. Jesu nĩ amenyaga wega mũtũrĩre wake ndũrĩ moko-inĩ ma Ayahudi, mũtũrĩre wake wĩ moko-inĩ ma Ngai, mũtũrĩre waku ndũrĩ moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra, ĩ kana andũ acio ũtendaga gũ confront, andũ acio ũragĩra, mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Na rĩrĩa wang'ethanĩra na maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩũrĩra, Ngai nĩ okaga na agagũteithia. Amwe aitũ nĩ tũkoragwo na addiction na tũtigĩara mũndũ amenye atĩ nĩ kũrĩ maũndũ tũrũaga namo. Ngai aratwĩra tũng'ethanĩre namo na nĩ egũtuonekera. Tokorwo nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩka na nĩ ũramenya ti mwega, Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, tang'ethanĩra namo wone ũrĩa ũngĩka. Tokorwo nĩ biacara ũtũraga wendaga kwambĩrĩria ndũrĩ wambĩrĩria, reke ngwĩre ũtangĩ confront ũndũ ũcio wambĩrĩrie ndũngĩmenya kana nĩ ĩga succeed kana nĩ kabĩrũ. Nĩkĩo Ngai aratwĩra tũng'ethanĩre, tũ confront na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩtigĩra, na nĩ tũkuona ũhotani wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Jesu aingĩrire enemy territory ona akĩmenya andũ aya mahota kũmũraga, agĩthiĩ akĩoya mũcarica akĩingata akĩingata amwe ao, agĩcoka akĩmang'ethera na akĩanjia kwaria nao. Kwanja kinya nĩ harĩ handũ amerire, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 20 mũraini wa 17, Jesu akĩmarora, akĩmang'ethera, akĩmoria atĩrĩ, maandĩko marĩa mandĩkĩtwo, maandĩko marĩa mandĩkĩtwo atĩrĩ, ihiga rĩrĩa akĩmaregire nĩrĩo rĩtuĩkĩte ihiga inene rĩa koine. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩguo Jesu aramoria, tondũ nĩ aramenya nĩwe ihiga rĩrĩa rĩa koine, nĩwe mwathani, no nĩ mararega opportunity yaku. Ĩ ũndũ ũcio ũrorĩra, ĩ kĩama kĩrĩa ũtũraga wĩtĩkĩtie Ngai akũringĩre, kĩ ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩũrĩra kũndũ kũigua hinya gũthiĩ ĩ na kũ apply wĩra atĩ tondũ nĩ ũretigĩra, nĩ ũrona ndũrĩ na qualification enough. Hau nĩho opportunity ciaku irĩ. Ng'ethera maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtigĩra na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai angĩgwĩka. Ũguo nĩguo wathani wa ma ũkaga. Ngai angĩrotũteithia. Confront your fears. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na ũgatwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ maita maingĩ no nginya tũng'ethanĩre na maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩtigĩra nĩgetha tuone ũhotani waku. Na nĩ tũreririkana mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩririkana my brother na my sister manageria gwĩka ũndũ no makaigua guoya, manageria kwenda kwaria na andũ na mũndũ mũna no makaigua guoya, manageria kwambĩrĩria ũndũ mũna no makaigua guoya. No mothe watwĩra atĩrĩrĩ, tũng'ethanĩre na maũndũ marĩa twĩtigagĩra. Ũrĩa Jesu aingĩrire Jerusalemu ategwĩtigĩra Ayahudi ona arutani a watho, na akĩingĩra hekarũ agĩka ũrĩa wothe ekire. Mwathani, tũteithie kuma ũmũthĩ tũtigakorwo tũrĩ andũ a guoya, no tũng'ethagĩre maũndũ marĩa tũraigua tũgĩtigĩra, na nĩgetha tuone ũhotani waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Reke tha ciaku na ũtigi waku ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwenda thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Confront your fears. Ĩ maũndũ marĩa wetigagĩra, my brother, my sister, tuĩka wa kũmeng'ethera na wone ũrĩa Ngai angĩka. Kariũki Mbatia, my brother, nĩ ndakena nĩ gũkuona. It has been a while. Asante sana nĩ message yaku. Karathi Harun, Ngai akũrathime, my brother, wĩ kĩrathimo. Nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ. Mwĩna Patrick Mbũrũ nĩ mũngenagia ko njũkaga haha ngĩarĩria na gũtirĩ mũndũ ũrarespond, no ndigũ kaĩ kũrathiĩ atĩa. No Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa commitment yanyu, nĩ ũndũ wa wendo wanyu, ona makĩria nĩ ũndũ wa kũmenyithia that you are there. Ngai amũrathime na mũtuge mũgĩe na mũthenya mwega ũiyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake. Nĩ ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra. Wahe prayer request, nĩ ngũhoya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana, thank you mũno.